Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩ mwena wa Kamahĩndu, Gĩthũngũri, kaunti-inĩ ya Kiambu. Andũ aya erĩ ũrona nĩ mũtumia na mũriũ wake. No tiguo, nĩ mũciari kũrera no ti wa gũciara. Mwanake ũyũ atigirwo nĩ nyina e mwana mũnini agĩtigĩrwo mũtumia ũyũ ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na mũtumia ũcio. Ũndũ wa mbere ingĩenda nĩ gũcokeria Ngai ngatho, andũ a bamĩrĩ, na tata Sarah ũrĩa ũtuĩkĩte wa gũ play part nene thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, to ti kũndũ kũingĩ ũngĩtuĩka wa gũtigwo na magatuĩka ma a gũkũnyita ũtugi na magatuĩka ma a gũkũrera mwĩ ta mwana ũmwe wao. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ingĩenda gũcokia ngatho kũrĩ andũ othe thĩinĩ wa bamĩrĩ. Gwathire atĩa ũgĩtigĩrwo mwana nĩ mwarĩ wa nyũkwa? Ndĩmwĩtĩte nĩgetha tũcarie my sister worire 2003 mũthenya ũrĩa wĩtagwo Easter Monday ya 2003 nĩguo athire akĩndehera mwana mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa ngĩti ikaraga na ũyũ haha nĩguo anjĩrire ndakinya Kaguĩ na nĩ ngũcoka o na ihenya. Na Kaguĩ ti handũ hanene ona nde expect aga akinye na acoke na atũkore o mũgũnda. Na ndaigana gũcoka kinya ũmũthĩ. Kwĩ my brothers manjũragia, ĩ ugaga Sarah watigĩirwo Sami atĩa? Ta twarĩ kĩrĩko nake ndigĩrwo mwana na ndĩna wakwa. Tondũ nĩ ndĩmwendete, korwo nĩ ndĩmuone rĩ, akĩrĩ ingĩgĩkena mũno ona korwo no oneke ta rĩu thaa ici, nĩguo ingĩkena. Nĩgetha ngĩmuonie wĩra ũrĩa andigĩire rĩ, nĩndakĩrutire mĩaka ĩna, ona ndathiĩte cukuru ona natharĩ. Rĩu nĩ mũndũ mũnene ũrathiĩ gwĩcarĩria. Niĩ ta niĩ ndikenaga, njiguaga o ngoro ĩ njũru mũno, ndikenaga. Tondũ korwo nĩ tũkĩmuonaga akaruta wĩra nakuo okorwo nĩ akĩwonire agacoka nĩguo ingĩkena. No rĩu ndakĩonekaga, mwana nĩ anenehire, tũtiũĩ kũrĩa athire, njiguaga ũru mũno. No ngũgĩciria no niĩ njiguaga ũru tondũ nĩ niĩ ndagĩtigĩirwo wĩra wa kũrera mwana. Kumania na hau, mĩhang'o ya gwetha mũtumia ũcio ĩkĩambĩrĩria na ndĩrĩ yarehe umithio oro wothe makĩria ya mĩaka 20. Nĩekĩte catering, koguo nĩ athiaga gũcaria wĩra kana nĩ ũkuoneka kana kũndũ na kũndũ. Koguo mũthenya ũcio nĩgetha athiĩ Easter Monday, okĩte Sunday ũtukũ na nduma kahwainĩ. Kwarĩ ũtukũ nĩ ta thaa ĩmwe habari ĩgĩthomwo. Gũgĩkĩa, gwagĩkĩa nĩguo akĩrokire kũndigĩra mwana mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa ngĩti, athiĩ Kagwa acoke oke. Kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ twamuona rĩngĩ. My mum athiĩ 2003 my mum akĩ pass 2004 June. Na agĩtangathwo Inooro-inĩ, hĩndĩ ĩyo twatangathagia mami agĩtangathwo tũtiamuonire. Twaikaikara 2009 my dad akĩ pass. 99 2009 akĩpass agĩtangathwo na ndonekire tũgĩthika my dad kuma hau 2012 my sister ũrĩa ũnjokete nake akĩpass June ũcio tũtiatangathire rĩu tũtikĩrĩ twamuona nginya rĩu. Muonaga ta atũraga kũ? Uga arĩ o bũrũri ũyũ tondũ bũrũri ũyũ ũkĩrĩ mũnene na nĩkuo ekuonekera. Niĩ ũrĩa ingĩenda mũndeithie nĩ tũtuĩke wa wa gwetha mami na atuĩke wa gũcoka na mũciĩ tondũ nĩ tũramũmici. Ndĩna wĩtĩkio mũnene mũno atĩ e muoyo na rĩngĩ harĩa arĩ no akorwo nĩ aratwĩrorera na rĩngĩ hanakorwo na rĩngĩ mũndũ wanacemania nake no ndakĩũĩ kana nĩ gũkĩũra akĩũrire na mũciĩ tondũ ona nĩ mũgĩcemanagia na andũ me mĩhang'o-inĩ ĩngĩ mũndũ e biacara-inĩ ciake taũni mũndũ e wĩra-inĩ wake. No rĩu nĩ njũĩ ũguo mwĩ gũkũ tondũ nĩ egũtuĩka a kuonekana bũrũri-inĩ wothe. Nĩ njũĩ hatikwaga mũndũ o ũmwe kana erĩ kana o atatũ megũtuĩka a gũcemania nake, na nĩ megũtuĩka wa kũkũmenyithia, na nĩ njũĩ nĩ egũtuĩka wa gũcoka na mũciĩ. Ndĩna wĩtĩkio mũnene mũno atĩ arĩ o muoyo bado e muoyo. No, nguga no mũkũrakũrũ tondũ rĩu mĩaka no ĩragĩthiĩ onake. Agĩtigĩte mwana wĩna mĩaka ĩna rĩ, na rĩu ena ĩngĩ, nĩ ongereire ĩngĩ twendi wanu rĩ, nguga onake no aragĩkũra tondũ ona ithuĩ tũtiakĩhanaga, ndiahanaga ũguo niĩ. No ngũrakũrĩte. Ĩĩ nguga onake nĩ mũkũrũ. Kana angĩkorwo nĩ agĩcorete akĩndigĩre mwana agĩthiĩ ũguo agĩthire rĩu mĩaka yothe agĩtũrĩte athiĩte. Na ndarĩ na ũru na mũndũ. Na ndikwĩciria kwĩ mũndũ wamũnegenetie no aigua okĩte ũtukũ, arokia athiĩ Kaguĩ gwakĩa na nginya rĩu. Mena mwĩhoko nĩarĩcoka na mũciĩ. Ndarĩ mwaria, nĩ mũkiri mũno, ti mwaria ona ithuĩ tũkĩruta story gũkũ twĩ riko, nginya hĩndĩ ĩyo my mum arĩ kuo na my dad, We ndaragia no ona mwarie mwaheana ũhoro wa gũtheka we no gũcimayo hanini akarĩkia ti mwaria. Ahanaga ta mwanake ũyũ wake. Mwĩhorereri kwanja mũno. Ona no ona mũndũ ũtamoĩ wega no oige nĩ, nĩ, nĩ brother yake nyina na mwana nĩ mahanaine biũ. Ũguo mwanake ũcio ũyũ ahana nĩguo nake ahana. Meciria makwa manjĩraga arĩ o muoyo ndarĩ kũndũ athiĩte no mũthenya ũtigĩtie gũkinya no mũthenya ũtigĩtie gũkinya tũkĩmuone oke. Na nĩkĩo ndanagĩ contact Simon Kibe nĩgetha agĩtũcarie tondũ nĩ ngĩiguaga nĩ monekaga. Twĩna bata wake mũno, tũngĩkena mũno tũngĩmuona o ta rĩu. Ii kana tuone okĩte onokorwo no Dithemba ũguo ĩgĩthira, tũngĩkena mũno. No nyambe ngĩmake ĩ no no ngene thutha mũtheri, no nyambe hahũke kana njigue guoya. Ũmwe aroiga mwarĩ wa maitũ coka na mũciĩ na ũrĩa ũngĩ akauga mami ũka. Mary Njeri wa Mutua my sister, ndĩna bata nawe mũno tondũ nĩwandigĩire mwana waku ngũrere ena mĩaka ĩna na rĩu ena 25. Harĩa ũrĩ rĩ, rĩu no ũke nĩgetha ona no ona no ũkĩnjokerie ngatho nĩ gũkũrorera mwana waku mĩaka ĩyo yothe ĩthirĩte. Na nĩ njũĩ nĩ gũthũkũma ũthũkũmaga. Kĩrĩa gĩakũrigithirie ndiũĩ. Ndĩna bata waku mũno twĩ bamĩrĩ, ũke tũkuone, tũkuonage. Niĩ nĩ mwanake ũrĩa watigire na mĩaka ĩna, Samuel Mutua, na ndĩna ihoya ingĩenda gũkwĩhoya o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, ũtuĩke wa gũcoka na mũciĩ, nĩ tũraigua tũkũmicĩte mũno, na maũndũ marĩa mothe manatuĩka ma gũkĩhanĩka na gabere kana na hau thutha mothe nĩ tũtuĩkĩte a kũriganĩrwo, nĩ tũtuĩkĩte a kũriganĩrwo, twatuĩka wa gũkwĩhoya o rĩngĩ ũtuĩke wa gũcoka na mũciĩ na nĩ tũgũkwamũkĩra. Oro mwena ũyũ wa Gĩthũngũri nĩ tũramenyithio kwĩna mũtumia ũngĩ ũrĩte na njĩra ĩna kĩriga ona gũtuĩka nĩ tũrarũmĩrĩra ũhoro wake. Mũtumia ũyũ tũronania mbica ciake nĩ Mary Wanjirũ Ndung'u. Ũyũ arorire mweri wa kenda mwaka ũyũ na arathiĩte mwena wa Gatũndũ kũrora nyina mũmũciari na kumania na hau akinya mwena ũcio ndaigana kuonekana rĩngĩ. Famĩlĩ nĩ ĩratũkaĩra tũhĩtane nake matukũ matanathiĩ mũno. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya Wathire Kũ.